ugitonya ugithi magoti-ini o muthenya kana uthi haria kamiti cell uthi kamiti cell ukara 90% kana 99 na ndumene abatithie na marito magi Kristiano MC Jimina John Simon acio nio meko Barnabas kwacha ta imagine mundu witagwo Barnabas akioho kamiti kana Bartholomew atrere diri Kenya kana Bartholomew it's a way of life no to ria ukagira no gakoma ko ina we mu Kristiano kama Kenya tuigwe mundu uyite ta Kamlesh Patin ojo ria manya hoya ng'ombe outright asa ojo mu Kristiano ta garugire baadaye agitwa Paulo na ngikura kanitha agicoka ngimeinga amengine mundu atigeire ametigeire mwanake uria eni maigorete akimwitani nienda ndio ajirika kimetiga wewe imagine ya mabilioni ma Kenya ale je kuya mabilioni ma Kenya ucoke twere riu hatiri undu ungi wahikura kanitha nenda onoka na wahikura kanitha na wamberia kuhoera andu mahonoke kabaridi reke twarie uma bwa ungigwa ze buru wa Kenya uyitwo ni mundu witagwo Kamlesh Patin thitiguo Kamlesh Patin uigwa cio no uyite ri we no ukorwo wi comfortable tono ngiro kamenya atiri mundu ucio ri mundu ucio ndoi ngai o ng'ombe andu githomete kihindi umenya o mahoyaga atia na maugaga atia mau matiri undu munene mauga nyamu ni rutaga iria matiri undu munene na wako gacoka thi ndo wi nyamu maigaga atiri undu ungi nyamu yo by the end kautio nyamu yo rutaga milk ready made no rutuigwage ati mundu okuyite etagwo John Kamau ena mathani o mathani 10 ma Ngai ni na hena wathani rigite ndukanaie enda mundu uri ungi uria we wiyendete na ndukanoragane ukaigwa mundu urahurire mundu acuma na hau ri etagwo John kana Simon kana Vita kana Philip kana Bartholomew macio mamarito makana George maito ma Kristiano na tukiwa mundu uraguthire mundu ato Kamlesh na cuma etagwo Vijao ni ukumenya ucio atire na bara mundu ucio maundu mamwe tondu imathani 10 ri we ni ukumenya atire ukagira kona ati ng'ombe ndingikorwo he undu munene mwirite safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka Ngai ane aramenya hau handu urenda kumagonya kumuthiora aramenya tondu ithito urathomeire ha muthenya ungi horo ingi ukombanira mbia ciina ugacokerio na interest ona ikondu rakombanira ciina interest ri kaga to ngikombera andu igana mategucokeria utigane na uhoro ucio ndwe gukombanira ti kuheana there is a difference between I'm loaning you the money and I'm giving you the money if I'm loaning you the money I expect ni ugucokia ni ugucokia mbeca icio ndakuheri ni uguo ni sawa na ngugicio no ngitweka ati no gwitia indo kuya wari no tweke ati no amwitia indo na ni akuheri ngwicia guo kumwitia indo cia kuheana no tiroka mwira ati heci ati gukombagiria ri angi ni aramenya ari iguru ni aramenya na ni akuine na kona gacira kana wikite atia ugerete na rege na rege no akurehere igerio ukugwa ndafurau agoikerie tunina nini araka ni gwikatia onekana ni ukuhituka kigeranio kana ukuhituka acoke akunengere riu acoke atume andu megukomba na matigwikatia matigucokia kongikombera igana tondu mutiranite ati ndamakomba ati undathime ngicia gukombanagira no ndumwirite ona aria ndakombera maga kunjokeria ri no ndikombithagia we nwe gitango gia gukombithia we mbia we ariko uigwa mundu akiurio atukorio we ati urauga atia nguragia agikorwo he kaundu kanyita kahinahi nguragia gikorwo wina handu nginyonera 9,000 ri tondu kaundu kana ndirenda kauma ka 20 niguo na ndina 11 nie niguo nguragia ungikorwo wina kenda unjethere kenda na arua ri before that mugwanjari niguo ni na niguo ikinya hwaini kindu 6-7 ri ndamehe handu ngukorwo njohokete
unjikirie muthuri ti kwega ni koru muno ngoragia atiriri he andu thiku ici taratinda ona tariu ni aranie ndina gathiri he andu tureka ati turahinya mbeca igoka ngwendaga kundu tondu icio ndiramenya ndicio piumba igwikinya 6 ni gukonyonete hinya ona hau ndio gucokio hau hinya hau ona ithio ni turahinya riu ukamuri ni hamurahinya ati ni star 247 hash oromerera metara no kibande maretia orore ure ora cio ndio koragwo wi horo murito uca kombanira na maita maingi mukombire ngionera korwo no horo wa gugutunya aca no na hori ringi na ringi ni ukoraga ati ona ringi mugukombi hindi ara ukomba nawe wina mabataro nwanyita ona kana nduri hauna na kereciria ni uri na agacoka riu ningi agagutuma uthu ni tondu wa mwira nduri yes anu magikara mamenye uguo ati maica maya ringi monaga tugiikara ni maica fani ri maica fani tariu mungirerirwo ati mundu ta etagwo ati muthuri uratagwo na gekirwo nginya nguci gwake na akahingirwo tuju tariu ngironire tuju uguo agithie na barari wirwo muthuri ucio naragieka ni bilioni 1 akombete ri na noramuona bara agithie ri na ndari thibitari ri na githe ndukuhiuka murio muthuri no unyonere 20 20 kana ni uguthie mukore handu akiria mukawa-ini akuriha biro ya 20 na akariha no uwe ndungiciria ati we aragieka ni bilioni niguo na we urenda ngiri icio 20 no nginya no na kwa Ngai ni thahu wina thiro wa bilioni 1 na ni uraria ciringi 20 iria rimwe ati kora ri ucio kana itirakeigana ri amore ikare onete ungibaikiria 10 ici utigara milioni 900 ma 99 na 90 tukiria ngiri emurira ningi tukiona ukiria na nwi na runi tukamenya we ni uratuia ki maiyo ni uratuia maiyo kana ni wirigitwo I'm telling you ringi na ringi wonaga andu marungie magithii uguo na bara na ukona mundu ucio either lifestyle yake icenjetie but ringi na ringi he is going through a lot financially no agaikara maica-ini o macio etikitie ati no kurika atia no kuriagira witikitie ati no kuriagira na mundu ucio nake no riu oera thimu wamwira nguaga atiriri tanjikirira kwanja tanjikirira ngiri 5 ikiwe kinye thaa 8 ngucokeria agukuruta thaa 8 ri eterera ho eterera kana hinye star 247 hash igutwara kuria mbia ikoragwo kuria mbia ikoragwo estate igire ni mari kiria Central Bank ni mari kodi ndiwe ukwenda wethe toyage andu amatugia arimu ukamweta hinya iyo urumirire mitaratara kana ria ari akiria mbeca ici ciambitie na thirikari cietagwo ki hasura fund ni turaga nanga jikungitwira ni athirire nyota iyo na nyota ni nyue ni ranyuire mai hasura fund ni turaga I think it is still there kodi yo twahinya yari star 254 agayari yo gia register aga yari kindu taguo gwa yakiria hasura fund ya ni turaga I think it is still there tondu mundu no akigire tuindo kuguo tondu riu uroka kungoranie ugeciria ati hakiri ndi ciaku irakuranie ndingiaga na ndaga gukunenga ni gukuima. Can I tell you something? Kiria kiratuma wone na gukirema na gukarema ni kurarema tona hori na lenders no maingihe ni maingihite riu ungihota guthondeka kiria yaku profile yaku ya kiria ria uhoro wa kuriha na gucokia kuria kwa Fuliza ri ithiaga yambatirite riu he mundu ranjirie ni Fulizaga 30 ngiri 30 ate aje ni Fulizaga 30
na Safaricom makamwikirira ni tondu wa murihire wake no riu angikorwo wenda wekirwo ona tari ciaku uthagitari pia ciaku hathu kuma wirage andu atiri na fulisa ri usinitumia kwa hiyo rais ya na fulisa riu thira wi hau tegereza profile tondu riu andu urathio urangoroga korona nie ndiri na ni ukurarira ukurarira tu muno na no andu meka mutugo mokite nako ndukenjikeria gikenge gwakwa gutikararirwo no keigo muthuri ngigukaira omenye ndiri undu ngindige njikeria gikenge gwakwa gutikararirwo ngorwo muikerie gikenge gwakwa gutikararirwo na kiria na inyu muraria ngumbato ya your wife no murari na ndurikimwitie ningi murene na mundu nake kurararirwo gwake negera nyambe ni muikirie ko ningi kuri mukegu muno nikikira tuma mutumia wake gukumbata ni mugiria ngumbato ya mukaguo na andu angi irikiwe eza uthikeria ngumbato ya mukaguo na andu angi iyo ni anyu ukimenya uria mugwika atia mukwithondeka na uria mukuriha no riu Ngai nake agituteithie muno twote gwikinyaniria maundu-ini maitu ma o muthenya nigetha thina uyu wa tumathina tunini twagia kuria na gia kunyua macio mambe matweherere tugakoragwo ati iyo unaweza kithi mangi ni maundu metagwo manene na makwirigi makweigirira no tumathina akuga ati aiko ni arahe nyoni cia riera-ini gia kuria ri rucini irokaga kumuindira ri ikimugocaga ri na itire makombe itire magana itihandaga ri na ndugacikora cikioya bataraitha ri weri wacoka watuika ni wararira na wifata muno gukira nyoni icio cia riera-ini ri don't you see there is a problem then riu ni twaguo kuhoya na wire Ngai tu oria tugaga ihoya riria ria our father utuhe irio citu cia gutuigana uheo icio uheo icio na rucio uheo ona muthenya ucio ngiwike atia uheo mangi ni tukundiu namo gutire let me tell you we muhonu thina ni wikaga atia ni uhuthaga tariu ungituika ati for heaven's sake ate ciana ciaku ni nyingate thukuru no ni honu no ni honu ni ugiana gocamba ona ugithie kuma approach yes tondu ni honu kumera ngota kumera ni ngekate ni ngathie kuona rucio ni ngathie kuona mwarimu no riu agiko marauga mbu hau ni ngaragu ri ona kwamba guthie nginya kumariria ni ukurigwo mwarimu aragiukira ku tuko Ngai ambe atwehererie tumathina tu twagukombaga ni undu wa gia kuria tondu ni tukombire muno na ndirona ta by the uchunguzi ungi wikitwo haha ndiramenya ni amarekete makaiga gicunjia ngakiigana ona kia Kenyans ni gukomba marakomba nigetha mari yes ni gukomba marakomba nigetha mekete mundu one gia kuria tuhoye Ngai atwehererie thina ucio ona kwina mathina maingi piu twambe tuhune wahuna riu ni ukuhota kwiveregenya maundu maya mangi makoragwo me makiria mangi makoragwo me maki mangi makoragwo me by the way we muhunu ri wi sawa no riu ta imagine we muhutu na ndirodi arakuhurira murango nige kugiria muikirie thagiri arakwendiga ukore hwaini na already gutie nginya gia kundu gia kurio raji ni ukumuhura na thaburia tondu gutire kindu gia kurio so katuhoe Ngai atuiguire tondu Ngai ni mutuiguire tha enda twakirikana togo twakirwo ni Dr. Sarah ati we made it through muthenya wa umuthi ni ihinda ria gucokia ngatho na kuga ndathie kuigira ni gukoma ndirakoma I've made it through ne nyumire nyumba no endeka atia ndacoka but Jehovah did it ndio uri onani guthire no ne Ngai wa ndutire nyumba na ne ekatia ni ajokia Kameme Class kuria ngurumo-ini cia Sabasaba yes it's a nice tune very nice ro identify na andu aingi na ni gukiona riu waigua rwimbo ta ru ni ruo rukuririkanagia kuria umite ni kuo kuraya kuria uthiite ri gukunderu kuhana tari ukona igiri ukinye ore mundu wirigite gutwira andu tuikarite thi agitwira na ruthiomi rwa githungu at all of us here in the next 100 years no one of us will be around giwa mundu aria who do you want to be
ona na isi miaka ngigana ni wona wenda we ogekatia igana rĩu nĩ kĩĩ kĩũru ogekatia atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩũru ukidu what? Yes. That should be the question. Yes. Agona rĩu tũrakĩigua tũrĩ anogu. No aturera mwana nyongera kahinya tu. Kahinya kahinya ate ndroria gũikaikara ũrera mwana kuongerera kahinya. Tau nĩ wĩrĩgĩte taruo na kĩhinya mũno cemania na mũndũ akwĩra atĩ we kijana ibu toka hapa. We mzee. We muthai. Mũndũ ngĩnjĩta kijana rĩu. Agwĩte kijana arutĩtie kũ. Twakorwo ndarona wega anengerwo macicoria. No ngwaragĩria. Ĩtonda ũrĩa gũkuonete. Yes. Ĩkĩũndũ kĩa mũthemba tondũ matukũ no mũno nĩ ngũrĩre. Nĩ ngũrĩre. Matukũ nĩ ngũrĩre na hinya ũrĩa wĩ naguo tiguo warĩ naguo mĩaka ĩngĩ 15 ĩrarĩ mĩhĩtũku. Aca. Na ũmenya ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte tiguo atĩ ũgĩ wa mĩkĩre ya maũndũ wĩkaga atĩ. Atũthiaga wongererekete. Kĩrĩa ũkoragwo nakĩo no ũgĩ wa experience ya life. Ĩyo no ũkorwo wĩnayo tondũ nĩ ũkuona thĩna ũcio ũguo weka atĩrĩ. Ũguo wacovo tiguo ũngĩeka atĩ. Ũngĩacovo na kaingĩ nĩ maũndũ makonainie na mĩario na mĩkĩre ya maũndũ. Tondũ rĩu ũkorwo nĩ ta tekinoronjĩ iria ciĩkuo rĩ. Ndũrahotana nacio. Nĩ ũrakinya handũ ũkorio ũteithio. Ndĩronire twĩna anake amokaga haha. Ndanengerwo ĩtagwo atĩa flash disk. Mwanake ũcio akaja aingĩrĩkirie wĩra ũcio tene. Arenda kũrũmĩrĩra njĩra yaku ya tene. Tũrũgano. We ũrakururia fairo ũguo nĩgetha ũmĩikie kaboxinĩ karĩa gaikagio hau ka delete. Wenda ũikia hau. We ingĩrĩkirie tene. Tondũ rĩu mĩkĩre ya maũndũ ya kĩrĩu is different. Even ona macini iria iroka tofauti. Ndũkuona. O ta ũrĩa ũrona ta rĩu atĩ tene kahinda kararĩ ho mũndũ nĩ areganaga mũno mũndũ ũĩ gũtwarithia ngari yake ya manyu ngari ĩna ngĩoguo na kĩraci tona no atambũrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtambũra aca ona nĩ kũrigwo thĩna waku nĩ ũrĩkũ ũgũrĩte atĩ ngari nini ona ta nyoni ĩmwe ĩroka manyu roko no wĩtirie we mwenyewe wĩtĩrie angĩkorwo nĩ ũrakenda rĩu manyu ũkĩhahũra wa njikũ na ngwĩciria ona mangĩona ngwĩciria ona harĩa makinyĩte mangĩona ũgĩtwarithia manyu nĩ akũrigwo atĩrĩrĩ what is the problem with this person nĩ ekũhahũka nĩ gũtwarithia manyu wĩkĩrĩte ngiye kamũhutia kũgũrũ rĩ karigwo karĩ kĩũreka nĩ ekũhahũka we nĩ ekũrigwo wĩna haraka ĩrĩkũ kota wenda mũkinye na nĩ mamenyerete ngari marona nginya ngia ĩyo yenyewe harĩa ĩrarutwo ũrĩa kaigana nĩ kabatoni karathiũrũrũkio ta karendio nobu ũguo atĩ nĩyo ngia rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ kwanyu kũrĩa Icamara ũkore athuri arĩa mekũu aingĩ na arĩa makĩrĩ matereba ma hĩndĩ ĩyo rĩu mũnengere matakaya maku ategũgĩtwarithia nĩakũremwo nayo akũra niĩ ĩno ndingĩhotana nayo ĩno nĩ kũnũnda ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ũngĩarehe gĩtege gĩa kĩrĩa kĩa macani nengera roria macani ĩyo nĩ ngũtwarithia agĩkora atĩ ĩno kuma Icamara nginya mũkũrĩria gũkorwo acũngie rĩu rĩ tondũ maũndũ marathiĩ mekĩte atĩa macenjetie. Na can I tell you? Oria ũrathiĩ rĩu ũkũrĩte ta rĩu nĩ raithi mũno rĩu wambĩrĩrie kuona ta rĩu ndĩronire ngonia nengerwo mũkwanjũ ũhiki-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa ũthoni-inĩ wa Karisi ngonia ararĩ na mũkwanjũ na ngũbia na nguo ĩrarĩ na kĩrĩa na beads rwanyita tondũ nake mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karisi nĩ aiguire ngoni nĩ etana ithemba tiguo wetha ithemba we ndũngĩkĩra t-shirt rĩu we no ũtonye kũrĩa thĩinĩ na mwĩtĩkĩrie kũnegena anginya kũu thĩinĩ wĩma aithere ũkuona tondũ andũ nĩ marathiĩ magĩkaga atĩa makĩonaga rĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ ithuĩ ndũkararagia nĩwe ũkararagia weiguo ndũreiguo mĩaka atĩ nĩ thire tondũ kaingĩ na kaingĩ werora gĩcicio-inĩ ndũcenjagia no you don't ũngĩenda kũmenya nĩ ũcenjetie rĩ oya mbica yaku ya mĩaka 10 rĩu ũcoke ũthiĩ hau gĩcicio-inĩ wĩrore no ũrĩa wĩyonaga tondũ andũ aingĩ arĩa wonaga gũkũ Nairobi ĩno mena icicio kwanja nene cia kũmaruta magũrũ nginya kĩrĩa rĩ
ekira nguo no nginya rore ri tondu ararorire mbica ira ri ningi akarora ya iyo nayo rucio no akarora nayo muthi no akarora rucio ri ndakona acenjetie no tari hangiuma mundu for example mundu ume ruraya Manyita. Mundu twananite miaka 10 mithiru. Manyita. Yes. Wandu uga kwira andu haiya kangata akurire atia. What's the problem with you? Teka yakuri ndake mutigete ogu ndake mutigete mwanake ya mutigire mwanake ndona na muthuri kinya na apa yo mutwe ona ndiake maka ucio ni oramaka we ndramaka na we ona uri osa ona ndora ningi mutindanagia nao o muthenya matingiona ona they don't see and they change but change is happening. Yes. Na wabagiria kumenyana riu na guku barabara-ini andu arora semania no matakoe no na maundu mangi riu gutwikaga ati ona kwanyu itura ni ukiigua nginya ora cibo mwenye ni arakuhurira hello wero atia ndire na kauru wiria ndio haha muci ndihorereirio haha muci ni ko tukatareke ndonye tonya kama ulikuwa ukaigua kwera muthenya wa Friday ino eroka ni njitetwo kuria wabici nene na ni ndirerirwo ko ni kwa hoteka no njethe athuri 20 ndirakiona gatagati ga athuri 20 ri we no nginya ukorwo wi gatagati-ini kao tondu ni ukiona we muthuri hakete gitio itura-ini riku ukamenya ukambiria kuyuria ikaenda aretha mundu tangithi gucauti ni onete no uige thiri ni onete ona wi muriu ndungiaria maundu ndungiaria urite mathiri ndungigatia ndungiaria hau niho menyaga nathie baithe wathie ukarora aria muretirwo nao ri ukaigua na ntirio no morakwirite ni erekete atia nietitwo na murari nao na matiraugite ni mwacemania ku na mwarikia kuma kuu ri mwacoka na guku itura ri nduri mundu ukaigua gikwira atiri na ndiramenyire atiki he kundu murekete atia murathiite ukamenya bas miaka yakwa riu ni ero ndigetie kona cigana ndatigia kona igiri riu ndi ero ndaitura no eguku uguo rwimbo rwa ura ndi urokira tondu uraigua ta wi mwanake yaku ondu wathio mekite atia macenjetie na o muthenya na ikereka riaki yaruhia wagutha miaka wona ni akinya miaka 50 riu ukamenya ona kono miaka ya Ngai atuike ati ni akuhere ahete mundu wa thi ni 100 iri ukinyie 70 ya Ngai iyo ni ya Ngai kuma uikarire ki bonathi riu uri koragwo kiria kaingi turi kuhuragira kaingi nika video karia ka president aikarire hurubaru iguru karia thia yake ina gogu ukamenya we riu wi hau we ukaririkana kau ndiona gogu ndi bona cindi igora igugitwara hurubaru Aureko tuwagwikagirira ukeona riu wi hau and you qualify now for anything. Yes. After that you qualify for anything. We ni ukoragwo wiganite tu wina miaka 20 iyo wina kanyamu gaku kuria nyina wa ngari ukumuria wiku muicie riu ri ndona ndihota guka ndona atiri reke ndaririre guku na nyukie ngoka rucio ona riria nyonire mathaa makinya handu hangiri ni menyire we ndu ukinya guku ngucereirwo ni gukuhuria andu acio ni maria muno na ngwize document nacio cia gukikira rucio gucenjia rucio ni ngurora ngari-ini kana cieho ni ndiragwikiriire ni urekira wega ndikumenya ni ngwika ati na riu ungiona ndinakuhurira ri we menya ni ndawa ndameria amenya ikona gatoro utigitie kona imwe
Usabaye wone Jerusalem. Wone ki? Jerusalem. Wone Jerusalem. Wanu bokona. Yes. Wone ki? Wone Jerusalem. Na ida utiko ori na kira. Yeah, let me tell you, you should look forward for those days. Yes. Na utaisi tha inye ke horo guo. Nyona o ke horo nyina ngari. Anoko na ke horo nyina mburu. Yes. Kuma famira atiri ko kugirira kacia. Niko kanjukite. Ko ndiragera. Niko kanjukite. Wende yo. Niko kuria ra kuria. We uraga. Kai we nawe na ndugi kimakia. Ni tha ciga na icuro katha inya. Waumana na kutha handu honge komire ogoko kiona goro kana nduma. Okanyoni ohoro we. Oko ni kwenda urenda kundiga ndwihite. Ngiuga miaka 15 mithiru. Agira tokerekia hate he mundu ngoda tuthi tuone Naivasha. Kana muthe ndiraranya uru. La vera no ya ni ugo makona atawarugire stage iyo. Mora atari stage warugire. Tota etukeire ku. Mundu aigire ikiuga atiriri. Thamaki iria ija wa rugio ri. Yonaga iria yaikio rugio iguru ikiina ndaci igeciria rwimbo ruru rwi sawa. So it happens, by the way. So ni wajiko turariria ndaga gikaraga ageciria he stage twarugire tuyuka tukurite ate tumire miaka 20 tugikora 50 na masiku inakimbia sana inakimbia sana na nikio twiraga muiretu na mundu gwitwo ria uria onge mugwitwo muthoni kiu mwetigagira ono ko ni thutha wa miaka 40 no mugakigera kiu mwetigagira oko ni mugaikarania na mundu maikarania nake tene umenyere te ukira gyo kamuona hau na ke gokira ogwa gakuona kari horo we itheru aca mwaka ungi umwe 2 maundu maria ono hikite wina miaka 40 mari ogeragira no maria mageragira no cio rahikania na miaka 18 yeah the same yes bimukuhora kwaga kuiguika ni silent kwaga kuona message kwa ukorwo online waji kuhingura mirango tene ambie kuruga tene wagira mundu na ko kamurugira kaga kuria maranga ke agacia ikurukire marokera na mamudi gado ndanageithia nginya ciana nauma ni athie uti mundu aria nake na uti mundu auga era kuria arathie nauma ni athie iundo icio ikoraga andu a guku thi badanga watu wa huku duniani sky hapo ukisema ati tunagoja the right na gutire mundu ukoragwo mwega by the way ta mundu geretie kihiko naso gikamurema kana gika ona atoborete be ona ko ne kia murema cio ndangiamukira mataro ma sky aro gika athikirie mataro ma sky mundu geretie no ndageretie ni guthikiria niki kauga ni uragieka kerera gitonga ni okarera ni tondu cia itonga cingikihurio cithire ri asa itonga shugaga fene we are the Bears man kuna kitu kama hiyo yani woni wa mwalimu Emen Martin sisi tutaumbuka tutakwenda gitonga gigikio gia kiria ginakio githire ri riu nakio ndu ni gete uituika gitonga ringi yes muthini akirira ri gitonga nakio ni gikatia no gikarira hau muthuri ucio rauga atiriri ati ndi turigite kungania ni niguo ugaga agenageria hau ni kwirigite ihinda riukite ati tukungania ihinda ri reke rikorwo ri ihinda ria gucagura athuri na atumia mangihota kurugamia bururi kono wathikirie ruburu ku thiini hena mutumondo twavata muno mwalimu Emen Martin akoragwo akiuga na akauga Kenya no ni kana wathie kuria gwitagwo mabũrũri ta Italy Britain ona kana akora gwitagwo America warandikwo kaige kundu kuu kwi mbere muno Ngai ni amarathimire no gekiuge
mbeca kana tuge atia tuge ona ithuĩ no tũkorwo twĩ tondu gũtirĩ kĩndũ mahetwo ithuĩ tũtarĩ. In fact indo nyingĩ iria ona makoretwo makĩhũthĩra ciumaga na gũkũ marutĩte Africa by the way marutĩte gũkũ no nĩ tondũ rĩu ũrĩa thĩ ĩno nayo ĩkoragwo ĩkĩhana na arĩa rĩngĩ tũkĩrũgamagia na tũkamanengera kĩndũ gĩtagwo iturwa cia wathani ũkonaga atĩ mabũrũri macio marathiĩ na mbere at our expense. Tota rĩu rĩ ungirora indo nyingi cia bata by the way nginya indo ta diamond indo ta diamond nginya thahabu iria nyingi by the way muthuri ikoragwo ya mabũrũri ma Africa ucongerora indo ta copper ni urwaigua nyamu cietagwo the copper belt indo twathoma mabũrũri mena haha kĩrĩa nĩ mokome the major producers indo ta icio. South Africa andũ matũraga makuaga magetha thahabu diamond gũkũ Kenya ndĩraiguĩte kwĩna thahabu anga ya billion anga cigana anga ĩnakũ ona gwĩ kambuni hetwo mawĩra macio coal indo ta coal twĩnacio gũkũ cienjagwo na gũkũ gwĩtagwo ngaki na gũkũ Tanzania ne ona Tanzania ona gũkũ Kenya gũkĩrĩ na gũkũ ũgĩthiĩ na gũkũ kĩrĩa Mambatha rĩ wathiĩ na kũrĩa gwĩtagwo na kũu na kũu aringa ma South Coast na kũu rĩ ũkoraga kũndũ by the way marori matũraga marutaga wĩra na kũmenjaga nyamũ cia bata mũno ũthiĩ indo nyamũ cietagwo diatomite ciĩ gũkũ ũkoraga indo nyingĩ by the ũcoke ũtare nginya nyamũ cia gĩthaka tau nyamũ nyingĩ cia gĩthaka by the ciagĩkuirwo gũkũ igĩtwarwo kũndũ ta America magacione ũtangĩrĩ kwao they didn't have them nanyita ũkoraga indo nyingĩ by the irarutwo gũkũ no rĩu tondu wa gwĩkorwo rĩngĩ nĩ tũcagũraga andũ matarĩ visionary andũ matonaga rũciũ na nĩkĩo waigua mũthuri ũcio aiga atĩ nĩ tũrĩgĩte kũngania nĩ tũnganagia ithuĩ na Kiambu by the way twĩka mũtugo kau ithuĩ gũtirĩ ngero tũtangĩgera aca Kiambu gũtirĩ ngero tũtangĩgera ithuĩ tũnganagia kũngania koguo nĩ ihinda rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacagũra athuri na atumia mangĩhota kũrũgamia bũrũri mũndũ ũngĩhota kũrũgama na kĩhoto mũndũ ũngĩhota gũgwĩciria we mũndũ ũngĩhota tu atĩ ndokĩte hau kũrĩmĩra nda yake tondũ nda ici nacio by the way nĩ ciarehire na nĩ nyingĩ nĩ cingĩhaga ona especially ona mũndũ arĩkia kũingĩra gĩturwa-inĩ kĩu rĩ nĩ cingĩhaga mũno na ũmenye rĩu tũraria ũhoro wa nda ciake rĩ mũthiũrũrũkĩire atakaba gwĩciria ũhoro wa yaku tondũ let me tell you one thing rĩrĩa mũjumbe wa nahau hanyu kana mũtongoria wakwa nyua gwakĩra kabara ririkana atĩ tiwe wiki akĩra nginya mũkũrũ waku akĩra nginya mũtungatĩri wa barabara ya tuika ne yagira ikoragwo uteithio na kiguni ona kuri we na andu ari angi no ngugigituika ati urigerago handu kukukuku barabara yanyu ni weturaga ikaka beini ri then it means that you don't have visionary leaders and urabikira hau giteini na uigerere ngino waku mweri kenda we hau by the way we hau mweri kenda na tha ici by the way kifua bere tuwa wole orenda niwe orenda na nwamenya ndĩraumagagia nĩ atĩrĩrĩ emotions thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ikoragwo very high ona ũngĩũria mũndũ mũrie atĩrĩrĩ njĩra atĩrĩrĩ ũrenda gũcagũra ng'ania mũndũ ũcio ũrenda gũcagũra ũngĩmũcagũra nĩ ũndũ wake akaigua kwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ akĩregua andũ othe marauga nĩkĩ nĩwe andũ marenda gũkũ andũ marenda ndũĩ I would rather njage kũmwenda I would rather njage kũmwenda no jagure uria ni ndĩreciria niwe nwanyita jagure uria ndĩreciria niwe mundu ũngiuga atĩrĩrĩ ona ũkongania witũ ngania uria ndendaga nĩ agũire rĩ mundu ũcio nĩwe warĩ na kĩoneki gĩa kũndũ kũrĩkũ na andũ gũtirĩ mũndũ tahunjĩtie kĩoneki gĩake gũtirĩ tahunjĩtie by the way maikũrũkĩte makaria nĩ matwarire ihinda iraihu mũno by the way na mũndũ othe wĩna kĩbandĩ na mũndũ wĩna kura rĩ nĩ mũndũ ũrahota gwĩka itua kũringana na kĩrĩa mũndũ ũrĩa oĩ mũndũ ũcio o mahithia maitũ ndũĩ nĩ tũhenagio ithuĩ narua bũrũri wa Kenya rĩ andũ nĩ mahenaga especially andũ ani ndimenya thĩna witũ ũkoragwo wĩkĩ nĩ tũhenagio by the way tũraona tũkenio nginya kanitha-inĩ kanitha-inĩ by the way ona kwĩna andũ me there set no mũndũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ it is business as usual ndagũria kanitha nyingĩ ona igua nĩ ciahingũrwo 90% cia kanitha Kenya ĩkorwo ĩrĩ biacara nĩ mũndũ wangire akona ekire mathabu make akona ndikũhingũra hardware ndikũhingũra ngari cia tua kirabu ri ndikũhingũra kirabu andũ matiranyua wega mwĩra wa matatũ nĩ ũkũngia mũno nĩ kũgiaga biũ aikira kĩũria atĩrĩrĩ ingĩendia ihiga rĩa Goliath ingĩendia ihiga rĩa roragire Goliath yes and kanashika kanashika nĩkĩo raigua mũthuri acigua atĩrĩrĩ ona ũkĩhunjia mahunjĩrio ũhoro wa muoyo no mũndũ aririkane muoyo twethaga twĩ gũkũ thĩ bũrũri wahĩa na wathira ona kanitha icio nĩ cieka atĩa nĩ ciathira tell people the truth
Tika kwaria kuringana ati na you see we okoro we hau tika kwaria kuringana na irando the truth by the way mundu akue the truth yes wanyita era mundu uma nigetha mundu cieke akue uma akua uma ri mundu cio ukoro muteithitie tondu wa mwira uma no ru thina witu ni athi ni turinga kwa ngudi cianda na kuria kungi na wina interest ciaku ona kanitha-ini icio ona na kumicamani-ini iyo ya campaign icio wina interest ciaku yes ni ukire na interest ciaku ai ningire gakandarathi we kana watuika chairman wa CDF njua atiriri tondu gatagati ka matu he kindu Ngai akuhete akurathimite nakio ri we kihuthire yes kiuge gatagati-ini ka matu no gikigwa ndu gukihuthira ri utire na bara asa Kenya itaendelea yes bururi wa Kenya no guthie na mbere na no ne he kwenda tutemu maundu mamwe maria mathiete na mbere rume yumiritie na kanitha ne kwenda yumire very strongly ihinda riri ona to ihinda riri even after elections yes tondu twina maundu mathiete na mbere me yumiritie matari mega bururi uyu by the way no githikiria maburi ta America maburi wa America wina makiria mandu milioni 300 no githikiriria ku hindi ya campaign utakiruma na guku kuruma nago aza guku kuruma nago uri urarumana muno no roria gathi mucemanio ringi ri nigetha arumane ringi guku andu ni marumanaga proper no kari gwatiriri kana uguo niguo mundu arumanaga gwake ndui no ungire wiyurie o akiaria gwake akiaria muka ni no kama ndo ruma kwa andu na gukunja ela gukunja gwake agakwangirite gwake agorwo ati amenya maza kabisa aezi ongea no ni nyonaga irumi mweri ni practice tondu wathikiriria by the ginya andu ginya iturwa cia MCA andu magirumanaga piu yes tiga icio igwa guku iguru guku na guku here and there guku tondu ine irakimira guku media na social media ire kuria macinani na accusation cia maheni false accusations I'm telling you andu ni kurumana marumanaga na guku kianda na andu ni kwaria maragia uru andu ari angi no tari ugihuraga siasa kega tari by the way ri ni bururi wa Kenya no kimakagia view by the way tondu riri ni bururi wa Kenya ni umakagia tari ndirangira ngeuria atiriri tondu ni ndi mukristiano na mukristiano ri kana iri tugaga mujira agetagwo aka igaga tuyaga mbica boyo uria muthoni ndia muthoni wa digital no ndreciria ni mubatithie no nginya ko ni mubatithie na ni arina kura no ngimwita haria ngeheri ni ukumwira agacagura uri umurie tiri hagatagate ka andu acio na mehau gacagura hena mukristiano we hau mukristiano biu mundu wa kana na ngane bishop ugwa na handu aramutara yes ukarigwa tiri kaithe na witu tarigi ndi tondu wa kumenya atiriri onocio aingira hau ri taito yo enayo mbere ri ndamirimire ona kenda mikumetie iriku ino ya bishop ona kera kema ndamikumetie muthoni o muthoni akamenya ucio ndamikumetie ndamikwe mwenye ucio uraruga arahuthira taito yo no we ndamikumetie ndamirumiriirie ndamirimire no ni taito yes ucio kiri murito ni taito tondu reke ngwire tondu riu ri ningiraga ukaigua ginya andu atari ugitonya ugithie magoti-ini o muthenya kana uthie haria kamiti cero uthie kamiti cero ukara 90% kana 99 na ndu mena abatithie mena marito magi Kristiano MC Jimina John Simon acio nio mekou Barnabas kwacha ta imagine mundu witagwo Barnabas akioho kamiti kana Bartholomeo atiriri ndiri Kenya kana Bartholomeo it's a way of life no toria ukagira na ukakoma uko we mu Kristiano kama Kenya tuigwe mundu uyite ta gukamresh patin ojo amenya hoya ng'ombe outright asa ojo mu Kristiano ata garugire baadaye agitwa Paulo na akikora kanitha agicoka akimehinga amengile mundu atigeire amethigire mwanake uria maigorete akimwita nienda ndu wa shirika kimetiga wetha imagine ya mabilioni ma Kenya wale je kuya mabilioni ma Kenya ucoke utwire riu hatiri undu ungi wahikura kanitha ni ndahonoka na wahikura kanitha na wambiria kuhoera andu mahonoke kabaridi reke twarie uma bwa ungigwa ze bururi wa Kenya uyitwo ni mundu witagwo Kamlesh Patin nditiguo Kamlesh Patin uigwa cio no uyite ri we no ukorwo wi comfortable tondu ngiro kamenya atiri mundu ucio ri mundu ucio ndoi Ngai oi ng'ombe andu githomete kihindi umenya o mahoyaga atia na maugaga atia mau matiri undu munene mauga nyamu ni rutaga iria
Mathiro ndo muneo. Na wako gacoka thino wi nyamu. Maiga gathiro ndoge. Nyamu yo by the end kautio. Nyamu yo rutaga milk. Ready made. No lu tu gwa ati mundu kuyite etagwo John Kamau ena mathani we mathani 10 ma Ngai ni na hena wa athani rigete ndukanaie enda mundu uri ongiria we wiyendete ni na ndukanoragane ukaigwa mundu arahurire mundu acuma na hau ri etagwo John kana Simon kana Vita kana Philip kana Bartholomew macho mamaleto makana George maito hai Cristiano na tukiwa mundu araguthire mundu ato Camles na cuma etagwo Vijao ni ukumenya ucio athire na bara mundu ucio maundu mamwe tondu ai mathani 10 ri we ni ukumenya atiri ukagira ukona ati ngombe ndingikorwo he undu munene mwirite ngombe ni undu munene mwirite na maita maingi ni hinya muno uigue mundu aroragirwo ati na Kenya na tukiri na hinde ingi ahinde twe na ingi biu na ndukaigwa hate ahinde ana nio maratafanirie wici ucio motu no watu hahurire ucio mwe ni ona thari mugikuyu aire agicoka iko cio tha twaragwo igoti akarora muthenya ucio kana onete kaundu kau iko cio agitwarwo akoragwo murwaru thia gutaika igoti aya eno atuire jari okua tanigwete gukua gwake uthi hinde araria mirigo ya Golden Bag aikarire kamera eri Kenya atiriri eri Kenya kwina thahabu nyingi muno niguo eri Kenya akera Kenya ndorege ndi mwere thahabu ira iguku eno ihana mwaki uko no tote kwendia thahabu anga mbeca ngacigana wanyita athiaga akagira thahabu kuria gwitagwo Kongo yarandi guku ri thirikari ikandika mundu ucio ni enja thahabu agacoka ningi kahaicio ndege ningi igacokio Kongo thirikari ikandika ni turihe neo ya gotiro ni githongo yo githongo umbirire aca tiho githongo ngite baadaye riu maundu macio iyo yari na maundu mangi ucio mundu no etunge gweta omwe tu tutigweta kugweta yangi no ucio no tondu ucio ni tui ucio ri ndio na ndarathikiriria angi ni maraigua angi mayo no thire agira Kenya Kenya ya ndo nyone ta imagine mundu imete India awo kagera thirikari ati ndari businessman guku ni mo biashara ona jua tha ciarirwo guku uciarirwo jua atari guku uciarirwo gwiciaga ikarania na Gikuyu na andu angi akamenya operations arutithie biashara ciake hindi ya Moi ona amenyaga ma operations riu mundu ucio ri tungigwa taru ucio ona no igwa tathida na girwa na hazo na ndeto ciake itiririkanagwo tondu hatiri handu ngombe ngikwira ndukaiye atiri teria thani ria gatatu ria ngombe ndukanaiye andu tutike mathani mao kane mari tutie mathani mao marumagirira mariku ndora batara kumenya mathani wala batara kumenya ati mundu uyu na ngombe ni u batwara na go na kau na ona maundu magiago na ukira wakiuria kana hihi acio nio makomera iti go ira iti ati ni kuhoya ngombe we nawe ni atia agikorwo acio ni iguaga uria uteithio uria makona guo ri wake uteithio guteithia atia guteithania iyo ni ucio ni unduire wao no heria unduire na Kristiano heria unduire ucio ni unduire wao iyo ni gwitikia kwao na nduigua kundu maroraga na nduigua kundu maraiyana guku migunda na makiyaga andu aria angi guku tarua makoma kahangija bito makoma haore wa mona hasa tigo anake maumite itamenya ngora maumite moruraga hana nguire uri wa mona kuma hende hasa no makoma go kwamwe acio ngithi matiacokire India we ta njira atiriri we kundura hikia mwiritu agakora aceria ri mundu ucio nange kuiya ri waguo kumugiririria waguo mugiririria no ndikuiguaga ati ni James ni John ni mundu gwitwa Esther ati thaici hena mundu ucio ta Jane
Johnny Paul maikarite handu makivanga nio makuya uria maguthie kuya kana maraiya mundu kana rucio uria makaroka handu mekire segiri citari yaho kana makarika mundu cuma mako maria batithio the yes manyita mako maria na mathio raga ng'ombe ni moe mbathani 10 ma Ngai no ngigura huritwo ni ahindi atatu ri ahindi atatu maragutunya wareti na indo ciaku na thimu ri ni uguthio ukimohagira ugia andu acio ri acio mathiu Ngai mahoyaga ng'ombe yes riu nduri na bara nao no tariwo na John tariwo wiguage maiko ndio na by the way andu acio makuguthukira no kwamba kumera bai mutigiro ugu rugama yoro ugu rugama ibere ya mungu the rugama yoro ugu no ndu matigi kuhe nginya nafasi aca ona matingi guthikiriria ona ngithie kumera ugu kwanza rero makuhura makiria ta imagine na andu acio nyonaga niona ndiwe by the way tarujirite kuona video athiruka makihura mundu wa kiria mundu wa petrol station yes ginyo ukarigwo mundu wathire ku tondu kana no gutunya mundu kindu ri gutunya mundu kindu I don't know tondu wa mutunya na still woraga iro kuona na no ngia mutunya na kunengere na muthie exactly no ri ura mutunya no kamutunya muoyo waitunya ungi rucio ugatunya urucio ucoka ukaigwa ni ithu Kristiano ni ithu turutaga wira ucio tuhunjagirio by the tukwayo tukahunjirio ona ugia kunjirio kanitha-ini ri TV iria cie Kenya no ciaragio horo wa Ngai ri kaitagiri nyingi muno ona ici mainstream ukamba kuga rucine ni kwamba kuhoyo kiundu kia muthemba ta ucio ugicoka ungijire no riu ndioi bwizira kaundu kau ka kiria ri ucio no we tu oikaine wetagwo Paulo acokire gwitwo Paulo thutha ndoguo akibatithio oradio ni ahingura kana ndathite kanitha yake hingwe no wa mubatithirie no ni kwariagwo ni njui kiurito gia gutwarite ndio ini ria kuringita wega ni njui ku ni ungiathire ni kwariagwo undu ima moko matheri kwariagwo mugate na iria wagire mugate na iria mugwanja exactly mugwanja kama mukarogamia maundu mwambe murie kwariagwo andu mathia pio na kwari kwega ati mbeca iria mwahothaga ri iria mwahothaga haria na akawe na less than 200 ndukihotha ukerwo ndugatinde ukihotha tigiti kwari kwega ini exactly that mugwanja na ikohela kihunjo kirikana gitiguthometwo ithaa rimwe kiambe kirugamio andu yakire haha uguo museum hau opposite yari remember so well koguo riu wathiaga kihunjo karugamio mukamba mugathi mukagirirwo iria na mugate no uthinde nyumba oro uguo kimenya andu ina gia kuria uikare muci ano anjirite ugithi Katwa kore mwana kio manda ni thikushiri kwa de muhunja munene gukuma Facebook twarite ari rara uchingia CD kwa kitita kone MC ngwire kukwaro maundu mothe na ndarihirwo by the way ni kanitha na tunatiwe wandihire mwambe murie kanitha ucio wagire na mbia muno na gwahotha rora makuo maya mato maya mekagirwo nguo atiriri muthuri ta njira atiriri kanitha ucio ngiagire mbeca niki ungiagire mbia niki tondu biacara ria wahurite na thirikari ri nduri kindu ona kiwendeirie thirikari ucio ni mundu wa mbere kwenderia thirikari riera proper no anyita no horo ucio ngirehe thina muno no tondu wari horo high profile ri ukihurirerio roguo na maundu maturaga magoti-ini ona muthi they never see the light of the day tondu wari ri aikorwo mundu aroka akamwira guku bururi uyu wa Kenya ri na ururitio ukaururio ri ukaururio wega ri mundu aime India oke ngwira kwina dhahabu gogo bururi yarekiriwe katia ora ugo acokire guthie kuoherwo na wari murata wake wetagwo Ngau etagwo Ngau taramuririkana wega wari mutungu atuturaga tumakagia muno ugite ati muhindu cigite ati milioni yake ya mbere guthukuma amithukumire na miaka 21 ndio we na wina thati ugakirokoria atiriri gikoga takata wa matu acokire kuoherwo America Britain gwacokire kuoherwo etagwo atia mundu ucio ti akaza akaza mari ya dawa akaza ni ndawa ungi agaciarirwo na gukwanga Githumo awende kuwa ni muici guo tuthie ku sanitize ya ni muici ungi ona no gone kwandikirwo ha uri etagwo Ngau I am telling you wewe hausicheze ithe niro ithaa ria
kindu turagita the secret